Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe auma igoti-inĩ rĩa Machakos agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa David Nduati na kĩrĩa kĩonekire thutha wa ndathũkanĩrio ya mĩcinga mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu tarĩki 17 mweri mũhĩtũku. Therefore, membership that this person cannot be released to be escorted from his home to be taken for mental assessment. Mũcirithania wa igoti rĩa Machakos Francis Orera augĩte Kagombe akinyio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 mũthenya wa rũciũ na nĩ thutha ũcio acokio mbaũ-inĩ mũthenya wa Jumaa nĩguo kũrĩa mwĩhĩtwa. He will be taken on 7th of June at 10 a.m. Accused person to be remanded at Muthaiga police station until then. Thigithigi yaumĩrire hingo ya ngucanio cia kũhingũra thoko mwena wa Thika na kũrĩa ikundi igĩrĩ cia gucanagĩria nĩho rathũkanĩrio wa mĩcinga wambĩrĩirie na Nduati agĩkua gũkũ nake Anthony Kamau akĩhonoka. Kwa ndagĩka ĩno Kagombe gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa thero ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga gũkũ Nairobi kũrĩa agacokio igoti-inĩ rĩrĩ mũthenya wa Jumaa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph.